na muthuri ucio murata wake menake hau ningwenda gwita Daudi wa Chris, ningwenda gwita David Mambo, ningwenda gwita Kaba kwa Ngai, ningwenda gwita Pastor Dafashi, ningwenda gwita Gidi ne sponsor witu na mundu ungi wothe wi haha ugukite kurehera waru ino bia na ndimuoneire kanya nigetha ndarikia njite mufia o magiukaga sawa giuke itu ni sawa mufia witu sawa ukaga itu kinyanya tu ndamuthaitha thengio wanyoike ukai nyue mwetu tondu no gikoto ukagai matigakirigwo katogucokia maundu na thutha tutingicokia na thutha acio the wagweta ne moke ne mabe moke haha tone kwagireire muno na maundu mothe mathie wega tutiendaga kindu kia mundu githie ni ugwati munene muno andu othe magiukite macoke makege kurehe kindu ni ona mundu gutakureheire hau mundu wetwo Rob uka haha uka ya ukai Rob mattress yeni ni okay uria wendagia nguo online ni ritwarira ariganira wetagwo ate waro ino uria wetagia nguo thaka muno ni ritwarira ariganira uria wapi hairothu ni okay onake ni okay endagia nguo thaka muno muno na chair ready na chairman ndio kana abangire wira turenda turikie nikurikia turarikia ukai tu mundu tokite nigetha wanyukia huthirwo ni kaundu kau ati no kurogota to kurogota yes asante sana riu ri kirega tumanjwe ka microphone ri waru ino ri ni mundu wi haha ukunjiraga ndumire bia ndamwira citume harwe direct na ni fine Kim urore kana ni agwikirira ciringi 10,000 tondu ndona ruwa njikirina ndirio haha ri na kana bena gaku ri rora wega urora tondu ario haha ndirio haha ri bata wa gutinda tukihuthira transaction ne ginyu rora tondu ni anjira nginya ni anyandikira na njira ni ciakinya ni anyandikira Josephine niwe cio no igua icio ni ciringi 10,000 hurirai fine Kim ruhiru wega apana hurirai mutumia ucio ruhiru wega ni muiritu mwega thank you na ni ri aria mohotire guka kesha muthenya wa Friday gate party ndimucokeria ngatho cia mwanya muno tondu nie mwene nie ndwari uthie nie ni ndorite ngamitiga na ngathie ngicoka ngigua ati andu ni mokire mutumia ni uraririkana ngeyuria atiriri riu we nama ni ndona live niguo ndetekirire kuma nyumba tondu nginya gataro ni kambitie kuhita mundu wa Ngai uguo aria mahotire guka kuhana uguo tondu nginya ndiretikia ati andu ni mahotire guka tondu nani gucoka kwari thina tondu barabara ndakoraga cihurite mai Ngai wa mwaro murathima na menya ni tondu ndikenda kugwa yake ningi mutumia uranjirie tubange kesenge haria ru tukuona ru ni gwakia biu na niguo kawega tubange kesenge to ti wega kugwa githe tiguo mugathe ona ni ngugucokeria ngatho muno to ni njui ndwahotire gukinya no maundu maku ni mangorete o uria kwagiriire makanginyira wega na murathimagwo muno mwina Liz tondu horo ucio ni ukoragwo wi mwega ni mbukenu ngoro-ini yakwa thiini undu ucio ungi ni ati ona nikire ndirikiria waru ino horo ucio gukorwo kinyangitwo tondu ni mugathe ugire no ru maundu mothe ri no ni marenda makararwo niguo ndiraiga ru wendu ni ukurora na maundu macio makorwo me mega thank you to nawe ni wokire na uking'ang'ana muno mwathani akurathime thank you wanyuke ni kuhe kanya kau Ngai wa mwaro murathi asante Mofia Paul tupigie Mofia Paul makofi mazuri thank you so much Ngai akurathime hindi wengire tutigagitwiria wega raini raini ti njuru raini sawa etugo mtume ndikuonete mtume nituhurire mtume 001 wetaithia 001 Reverend Peter wa Gatanga makofi mazuri tupigie Reverend makofi mazuri ni rafiki yangu sana tunaombanga pamoja na tunafungua bingu inasema ni yote jetekeria beho cia thuria ya arata akwa ndicioe thengio Daudi wa Chris waru ino o githikagiriria mufia no wega umenye Daudi wa Chris na atumaga nguo haria Lumumba driver haria Roysambu no amekirire ni oyo wari nayo thaka biu ona eno nowe ta imagine mufia atumeirwo nguo ni DLC mundu uyu atumaga nguo thaka muno no umuhe wira arutagwo tu ti kwega andu matiratuma nguo thank you uka my brother uyu etagwo Mwangi Samson nake ni ta makadire gete kuona igongona thaa ici andu matire na ihenya I love you
Oyo aranjira atiriri my reverend na ni mukumutathira anjira ni muini uria yukiriria na ni ngenda kuregana na ciugo icio njuge already ni muini we na macho-ini uria yukiriria ucio ti wa kwiyukiriria githe tiguo ni ukunengera DJ rwimbo rwaku haria sawa no njitikanie na ciugo ciake no ni njui ngairie kumuririkana thutha uyu okay sawa thio neane rwimbo rwaku haria ni atuhe 500 ngai akurathime na wini waku ndukanaikarirwo ni mundu thini wa ritwa ria Jesu uyu etagwo Roma uyu ni mara mutume ndugoke guthekia uyu ni murata wa waru ino atuhe 2000 thank you so much muhurire makofi mega ndiwe no igire thebu kuraihu uguo na ni nditu nyamu ino Wambui wa Njora ukauthongerie nyamu iyo uyu ni murata wakwa muthuri na niwe baba wakwa wa kihiko niwe wandugamirire ngiko hiki etagwo MC Mary Mark ni atuhe 1500 ona kato tikimuhurire ruhi rwega no thio geithie mamu uyu nake ni mentor wakwa no ni athiaga akarega kunimenta etagwo Kenyanya aruta 15,000 no weherie no tie mwe na no athire kesha twari nake ngai akurathime muno Kenyanya thank you so much mundu ni arakwireirwo ni cucu wao koguo ari ona kieha uthuthuria no urathie na mbere ni atuhe 2000 mundu mukwire ni cucu wao gutuhe 2,000 ti muthako thank you Linus ona to bahati ati ndanagikuo ni kiguo githe tiguo uyu etagwo David Mambo all the way from Mukruwaini na ni ahe waru ino 3,000 tutikimuhurira makofi mega thank you so much uyu ri ni wega tukamenya sponsor ni muthemba uriku tondu mundu uyu gutuma nguo eno na umenye mutigeciria haha ni off shoulder haha hena neti njekere no mwiciria ati guku gutire kindu githe tiguo na kamwikira nginya gibiririki no ndagika yothe ombuke niwe muhete nguo eno free nginya chain ino kana chain ndiriho nona na ni atuongerera 1,000 githe tiguo mundu ucio wa Ngai githe ndakirutite wira mwega mundu wa Ngai tuongerere ciringi 12 icio ciguru handu ogithie nacio na thuti ĩrĩa ĩna nginya reverend niwe ndressaga reverend by the way ungiona reverend ya smart ukamenya niwe ona nginya wiri thank you ona ni mundu wa Ngai uke ni sponsor na emwe uyu etagwo kwenda kwa Ngai akwa uyu ni murata wakwa muno ndi kaba kwa Ngai ti kwenda kwa Ngai geithania ndaika imwe riu ndamenya urenda kuigua kwenda kuu kwa Ngai no Ngai naguturathima Bwana Yesu asifiwe nditagwo kaba kwa Ngai kana itha wa Kamau Charity ni murata wakwa Ngai amurathime na mwike wega thank you reverend ni atuhe 2,500 tutikimuhurira makofi mega ni ukuona mbeca cia mutungatiri ndabaci na andu acio ni maiganaine bado koguo githe tiguo na ni arata na matindaga o hamwe riu tweterera kaba kwa Ngai araihe ni tugwetangirira aikorwo icera ni ria waru ino githe tiguo mutungatiri ndabaci umenya ni atuma support yake na niwe mundu uria wa Ngai ni arugamite nawe nginya na mahoya githe tiguo ndenda gwita my reverend Peter Wagatanga niwe negutihite muno githe tiguo na niwe designer witu ni umwe athiaga ku design kiremba ngamwira ni ndatigire kuoha na mutungatiri uyu aratungata witeithie na wirutiri munene ni ngwenda tunyitithanie makofi maitho tuhurire our reverend Peter Wagatanga karibu sana mtumishi you know that I respect you so much and I respect your anointing kuja utusalimie alafu utupatie support yako na Mungu atakusaidia sana karibu
ino nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩwe rutire ũgĩtũhonokie moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ te ndatũga enda tũkwĩhie nĩguo Ngai tũrano nawe. Asante, thank you. Asante, Ngai amũrathime. Thengiũ mũno, nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Rekei ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Jesu. Jina la Bwana liinuliwe. Geithiai ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Hallelujah. Mwathani amũrathime mũno. Niĩ njĩtagwo Reverend Mtume Peter wa Gatanga, ahunjagia harĩa wĩteithie. Nditigĩrĩte na ngenda Ngai. Ndoka kwa waru ĩno, nyuma kanitha-inĩ na nyuma na igongona ndatukĩrĩrwo mũno. No rĩu ndamenya nĩ nguka kwa waru ĩno tondũ waru ĩno no wandokerie thimũ thaa 11. Anjũrie tũkinyanĩtie hau. Nĩ waru ĩno nĩ akoragwo ahete mũndũ gĩtĩo no nĩ acokaga akariganĩrwo akũria atĩrĩ, yani tũkinyanĩtie hau. Nĩkĩo gĩatũma njũke nĩ tondũ waru ĩno nĩ mũrata wakwa. Na ndĩ mwendete mũno. Nĩ okaga harĩa Bethlehem Juda nginya rĩrĩa tũtakĩte kanitha. Ngonaga okire atinda hau Daudi wa Kirisi. Akanjũria atĩ gũkũ nĩ kũina gũka mũrũ waru ĩno nĩ ũkũina. Akanjĩra mũndũ ũrĩa tarakĩnjĩkĩrĩra rwĩmbo. Rĩu ngamwĩra atĩrĩrĩ eterera. Rĩu kũmwĩra eterera nĩ kũmwĩra athiĩ he DJ. Agathiĩ nginya he DJ na agatiganĩina. Na nĩ thengiũ mũno waru ĩno. Nĩ angenirie mũno hĩndĩ ĩmwe athiĩte mathiko gwitũ Gatanga Reverend. Athiĩ Gatanga akĩingĩra mũciĩ agĩkua mami. Akua mami magĩthiĩ nake nginya mũciĩ. Na nĩgetha njĩtĩkie auma mũciĩ akĩhũra mami selfie ũũ. Agĩcoka tondũ mathiko marĩa marĩ baba nĩ arĩ kuo. Rĩu oyaga baba video baba akĩhunjia. Anjĩraga atĩ ndona kũrĩa ũhoro umĩte. Waru ĩno nĩ wekire wega, Ngai witũ akũrathime na nĩkĩo ndoka. Na nĩ thengiũ mũno tondũ ndakora nginya boss lady akĩrĩ gũkũ Dama. Thank you so much nĩ tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra aini na atungatĩri, Ngai akũrathime. Mwĩna Liz na Mwathani amũtũrie. Reverend nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũnyitĩra mũirĩtu ũyũ. Hindi tũrarĩ na mathiko ma baba wa Cege ndonire nyandĩkĩra message akĩnjĩria atĩrĩrĩ, yani ndũratambũra ma evangelist nĩ tũrĩcemania nawe. No rĩu ndamenyaga kũu nĩ gwa kũrinũ, rĩu ona kuonera mũtumia kanya nĩ wĩra warĩ mũnene mũno, no nĩ ndagĩcokeirie Ngai ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Inyuĩ mũtanogaga nĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na hinya. Jehova arotuĩkaga igai rĩanyu, tondũ o mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa hinya wake ũkinyaga. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ehotete. Ũngĩũria boss lady haha ũmũrie oro nake no harĩa aiguaga hinya wake nĩ wakinya, abataraga o mũndũ ũngĩmwambatia handũ. Koguo andũ arĩa mũkĩte kũnyitĩrĩra waru ĩno, ti kuga waru ĩno akĩrĩ thĩ biũ gũgĩthira. Ĩtondũ nĩ kũrĩ andũ macokaga kũruma aini makauga atĩ aini matũraga o mekaga launching. Ĩhĩ ti kuga mũndũ akoragwo thĩ gũgĩthira, no o mũndũ nĩ arĩ harĩa hinya wake ũkinyaga. Akinya hau abataraga mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Na tondũ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa waru ĩno ĩgũbatarĩte andũ a kũmũnyitĩrĩra nĩ muoneka, Ngai arotuĩka igai rĩanyu. Oro na inyuĩ harĩa hinya wanyu ũgakinya mũbatare mũndũ wa kũmũnyita, Ngai akamũtũmĩra mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No njari ũguo mwĩcirie ngũruta mbeca nyingĩ, no rĩu naigua maragweta mũhothi. Inyuĩ mwahota kuona tarĩ ũcũrũ wa gũkĩra ndugaga twĩ wĩra, no nĩ ũraigua othe marora niĩ nĩ thũkũmaga na nĩ ngoragwo na wĩra. Fiu andũ aya nĩ moĩ nĩ ngombagĩra andũ mbia, no gũtirĩ mũndũ ũngĩgweta maũndũ mau mũbĩa. Maragweta atĩ o mũhothi. Koguo andũ aya othe nĩ moĩ atĩ tũkoragwo wĩra Reverend. No nĩ ngwenda kũmera microphone ĩngĩgakinya kũnyitwo hau ĩnyitwo nĩ mũndũ either aine kana arute ũira. Mũngĩrwo thogora ũrĩa tũkoragwo tũrĩhĩte nĩgetha mũndũ oke anyite microphone nĩ ũguo arute ũira. Kuma microphone nginya macini ĩyo. Na nĩ wona njakĩte kanitha mũno na mũno. Boss lady ndĩrĩkĩte ũragĩũka gwaka kanitha wa Bethlehem Juda by the way. Mũndũ endaga kũndũ kũrĩa guothe mathĩna matwaragwo nĩ andũ arĩa angĩ onawe wona kanya ũgatwara. Onawe kũu nĩ ũgũbatara ũrĩa heo kĩndũ na Mwathani nĩ egũkũrathima. Tarĩu nĩ abangĩire nginya ũrĩa wa mũbĩa. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũngĩgakinya microphone ĩno nĩgetha ĩnyitwo ũguo, mũndũ ahunjie kana aine, aini ona tũtanoka gwĩtia sadaka tũkoragwo tũrĩhĩte thogora mũnene mũno. Tũkoragwo tũrĩhĩte thogora mũnene mũno. Rĩu mũragweta mũhothi harĩa ngaririkana ona ndũnaigana kũrĩ handũ a macini, ndũnaigana kũrĩ handũ a kũina, ndũnaigana kũrĩ handũ a kamera. Rĩu ndaigua mũkĩhĩtĩria mũkĩgweta mũhothi. Na andũ acio no marĩhirwo. Nĩ wanyita? Koguo Ngai witũ aromũteithia mũno na mũrathime, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno. Tondũ rĩu ona atanamba gwĩta Mary Lincoln, atanamba gwĩta Reverend, ambire kũmũhengera indo cia gũtungata. Jehova arokũhengera indo cia gũtungata mũbĩa. Tondũ ũngĩũka wĩcirĩtie atĩ kanitha nĩ biacara ũguo andũ marauga, we ndakwĩra we. Ta rĩu kũraura mararĩhĩrwo nginya bĩa moke.
mararĩhĩrwo nginya fare moke. Ĩni. Waigua kanitha kau gagĩtwo nyũmba ya mĩgate, no nginya wethe plan yaku ya kũingĩra andũ acio, mũndũ wa Ngai. Rĩu waigua gagĩtwo ka mĩgate, no nginya wethe ũrĩa mekũingĩra. Na ũhoro ũcio nĩ mwega, Ngai witũ amũrathime. Kuo gũtikarĩte wega tondũ no hĩndĩ ndĩragĩaka kanitha. Nĩguo. Nawe ũkĩamũkĩre kĩu kĩnini gĩagĩũka. No wanyita. Na tuoka gũkomba mbia nĩ tũkuona mũndũ ũyũ ena nginya mbia cia gũkombanĩra. Rĩu no wathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũndũ ũyũ nĩ ũkũngombera kidogo. Andũ athiĩ. Ngai witũ akũrathime waru ĩno. Na nĩ ngwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani. Eriki wa Mũmbi nĩ okire. Ndanoka. Patinde tũkĩrigwo tũrĩ ũria atĩa. No rĩu. Ũndũ ũcio ndatinda hingĩrĩirie. Wa Mũmbi tũtiũaine mũno. No nĩ tũwaine na Beti. Beti Esawa nĩ mũrata wakwa. Ndona ndaikara harĩa thĩ ngwamba ndĩmũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩ mũthuri waku na nĩ mũrata wa waru ĩno na we nĩ mũrata wakwa rĩ. Nĩkĩ mũthuri waku atanagĩũka kũnyitĩrĩra waru ĩno? Na Erita Njoroge Kũrũria nĩ akũhe ngiri 25. Rĩrĩ Kithure Kindiki. No nginya tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Nĩ tũbatiĩ. Rekei ndĩmwĩre, nĩ mũĩ niĩ nĩ ngoretwo siasa-inĩ na nĩ njũĩ. Andũ mangĩona mũndũ anyitwo nĩ andũ a siasa matuaga nĩ ateithĩka. Rĩu kwĩna andũ matanoka launching ya waru nĩ tondũ matuaga atĩrĩrĩ, waru ĩno nĩ athire kũrĩa gwa two-term, nĩ aroragwo o hĩndĩ o hĩndĩ. Kamera nĩ ĩrĩkũ nĩgetha ndĩmere? Rore ĩno. Your Excellency. Reke njehere nĩgetha rĩu ũhote. Ĩtiguo. Reke ngwĩtĩrie. Our Deputy President. Ndirikana wega mũno atĩ mũirĩtu ũyũ anyitirwo nĩ Honorable Eric wa Mombi. Akĩmũnyita akiuga atĩ nĩ aheo wĩra. Na tũkĩmuona wabici. Nĩ tũkũ-expectaga atĩrĩrĩ. Ona twaga kuona andũ aingĩ nĩ tũkuona andũ a ofici ya rĩrĩ ya Deputy President. Mũira wĩra ũcio ume. Rĩu na nĩ twakoragwo twetereire atĩ rĩu no twage kwĩhoka Ngaruiya mũno oke haha tondũ Ngaruiya ahota kuga ũrĩa aterĩtwo. No ithuĩ tũgũikara haha tũhoe tuge atĩrĩrĩ, Your Excellency twakũhoya mũno na gĩtĩo, nyitĩrĩra mwana ũyũ tondũ nĩwe wamuoire hĩndĩ ĩrĩa twoetwo nĩ andũ aingĩ. Na handũ ha kũmuoya mũrango ũhingĩke rĩu ndũĩ nĩ tũremagwo nĩ kũmũhe mawĩra marĩa twamũheaga ma ngiri 3. Nĩguo. Ndũĩ kama kwaria ma. Tondũ twĩciragia maũndũ maku nĩ magerire waru ĩno. Tũtigũkiuga atĩ ndũkĩhetwo wĩra tondũ tũtigũkiuga ũguo ĩ. No aca tigai kuga ũguo. No tũkuga atĩrĩrĩ, no twĩhoe mũno. No twĩhoe mũno. Angĩkorwo wĩra nĩ wahanire ta waga, mũirĩtu ũyũ witũ nĩ arĩ kĩo. Na nĩ mareka empowerment. Nĩ matũ empower kairĩtu gaka gaitũ. Githĩ tiguo? Matũ empower kairĩtu gaka. Na nĩ njũĩ Eric nĩ mũrata waku mũno. Na niĩ tondũ mũtumia wake nĩwe mũrata wakwa. Wona ndaikara harĩa.